Guthii ne Guthii tigo shoka na thutha ucuthiriirie ngai wina kioneki Guthii ne Guthii tigo shoka na thutha turauga ne Guthii riu Njata TV utheri wa ruriri na muthenya umuthi ona kwina gathano ona kwina heho tugite tuguthio banana kuri araini itura ritagwo kingothwa na kuni kututhiite tugacemania na kairitu kairitu gaka mwana kona ni kanini getagwo jeri wa muthoni kugaga marefeta na gagakenia andu muno kana rugama nginya mbere ya muthamaki witu na gakamugira marefeta agakena muno muno no ide thutha wa gukinya mucio cio turakora ona to kuga marefeta kwina maundu maingi muno twagirirwo makumenya megie mucio cio tondu mamua odonaga niwe gatumenye guokire atia agikoro donaga na uria rerete ciana ici na thina uria wothe acemanitie naguo ni mwi ni tugaruragira tugacenjia tukoretwo tukimurehera ikundi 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 ni tucokaga tukamurehera riu ningi andu aria mena talent iria irenda guikio mbere iria irenda guthuguo iria irenda kwarahurwo na ciukire nikio twihaga muthenya wa umuthi kwa njeri wa muthoni muiritu munini na turauga Guthii ne Guthii tigucoka na thutha ikara o hau mutambo-ini uigue rugano rwa njeri na famiri yao ni Guthii riu o maritwo njitagwo Mary njeri muthoni na thomagira king'othua na ndi class 8 na ni hetwo kiheo kia utunga marefeta Mheshimiwa Uhuru Songa, Mheshimiwa Uhuru Songa, Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa Uhuru, ni nani huyo anayesema Mheshimiwa Uhuru hauwezi faulu? Ni watu waliojaa chuki, wivu, fitina na wapendi maendeleo hapa Kenya. Mheshimiwa Uhuru, umetoa nchi ya Kenya katika ulimwengu wa dhiki na kuwainua katika paradiso ya mafanikio. Mheshimiwa Uhuru, umezaliwa na uongozi ndani yako. Mheshimiwa Uhuru, umezaliwa na usaidizi ndani yako. Mheshimiwa Uhuru, udumu milele. Mheshimiwa Uhuru, udumu milele. Niamkapo asubuhi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wazazi, walimu na watoto wenzangu. Angalieni duniani, watoto wengi ni yatima, hawala baba wala mama wa kuwapenda unipendavyo. Ni kwa sababu ya ukimwi, ukimwi ulileta na anasa za dunia. Baba mpende mama, mama mpende baba. Baba, mama, wataka kuniacha, chunga maisha. Mom, dear mom, remember ya pazinatokea. Mom, 9 months in your berries. Mom, I love you, mom. Father, I have not forgotten you. You are only my breadwinner, my school fees, my clothes, my food. Father, I love you, father. You are welcome. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Lucia Muthoni Nduati. Ndĩ cingũmathĩ nyina wa ciana ithano. Nĩ ndĩrahoya ihoya kwĩ andũ a wendi mwega. Mũndũ ũngĩhota kũndeithĩrĩria, ũyũ nĩ mwana wakwa ũkwaragia. Ingĩona mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria no ahote gũthiĩ kũraihu, nĩ tondũ nĩ ahotaga kuuga marebeta angĩona mũndũ wa kũmũtwarithia na mbere. Ndagĩka ĩno ndĩna ciana igĩrĩ ci standard 8 na kwanja ũmwe aragĩire mwana last year aracokire 8 oro rĩu. Rĩu kana kau gake nĩ niĩ njikaraga nako, no korwo nĩ ta nyũmba nĩ gũkombora tũkomborete. Gĩa kũrĩa nĩ thĩna, kwoguo nĩ andũ thiaga ngĩgiaga mandeithie tuone gĩa kũrĩa, nĩ tondũ niĩ nĩ ndarwarire. Niĩ ndĩratũire ndĩrutagĩra wĩra na moko makwa, ona andũ aingĩ manyonaga makamaka, tondũ niĩ ndutĩte wĩra niĩ nginya ndeithĩtie mbũri kũndũ ndandĩkĩtwo ndatũire ndeithagia mbũri nĩgetha ciana ciakwa cione gĩa kũrĩa. No kwa bahati mbaya ngĩũka ngĩrwara, ona gũtuĩka nĩ ngĩthiĩte thibitarĩ ya Lions Kikuyu, ndacario mũrimũ ũkĩaga na maitho makwa nĩ makĩũrire ndionaga. Kwoguo nĩ ndingĩhoya mũndũ ũngĩhota gũtũteithia, mũndũ ũngĩringwo nĩ tha cia Ngai atũteithĩrĩrie nĩgetha tuone ũrĩa tũrenda. Nĩ tondũ nĩ mwaigua okorwo nĩ nyũmba no kũrĩha tũrarĩha mbia, nĩ kũhoya hoyaga cia kũrĩha, na andũ a gũkũ thĩ nĩ makinya handũ magakinya mũico makanogio nĩ mũndũ. Rĩu nĩguo ihoya rĩrĩa ndĩrahoya, nĩ tondũ ona mwana ũyũ mũnini nĩ mwana ũkwenda kũnyua iria, nĩ mwana mũnini tondũ ena kĩndũ, rĩu ena mwaka ũmwe na nĩ niĩ mwana ũcio nderete, tondũ tũtũraga ona tũikaraga nake nyũmba twĩhingĩire, tondũ ndingĩenda ume ũguo nĩ athiaga na kũu nja no ore. Ngwendaga kũhe andũ ũhoro wa mũtũrĩre wakwa,
ni ndahikite nie kundu gwitagwo nyire na kuria mwena wa Edarasha na riria twikarire ku na muthuri twa uma kuria twikaraga wira ine twathi gicagi ni twathire tukihigicana nake ni tondu atuika wa kuhura huraga ndona ndathi kwenyina nyina akora nyumba gathie riko ndamukora riko agacoka nyumba niguo ndonire andu aya matire na bata nanie tondu atumia guku mekuhika nyire metagwa kakabete nie ndakiumire ku na ngicoka gwito gyoka ngikara guku ni ruo ndanjereirie wira uria ndakianjereirie kuruta ni ma ni ndutete wira muiki tondu ona riria ndacokire guikara kuria ndari nie uguo huana ri guku itarona na maitho uguo tiguo ndari nie ndona na maitho makwa kwi muthenya umwe wa muthenya ngirwara murimu wa malaria ngithie thibitari ya Tigoni na ngithie ngiheo dawa kaide tugakaga kwa karaugaire feta kari na thari ngiuga to kari kana korupio twana turia turu tutenda kwaga mundu ngiuga hingirwo na nja ndanyua dawa tha mugwanja ndikae kuhurio ni toro na riria ndahuririo ni toro ndakoma nie ndaiguire mundu ahutia mutwe na ndiamenyire kana ni mundu no ni mundu ahutirie mutwe thutha ndaika ikumi ngihingoria maitho maitho makwa mationaga ndiahuana wana atia gwikinya hwaini nio na ni mbundaugaga ni kuigua ruo mwire wothe thakamethirite mutu thakamethirite mwire wothe ni ma ni ndatwarirwo muthenya uyu ngigitwarwo Tigoni ngikoma ngithie ngikoma ta wiki imwe ngicoka ngihurwo transfer ngirorio Kinyata ndarorio Kinyata ndathimwo maitho ngionwo ndire na thina ndine kuo tondu ona ndaritwo ngwikirwo thakame ndiari ona itata ndiekirirwo ndacokire kuheo rutha itari nginya thakame ria ndacokire mucii mami itwa tana pasi ni ndaikarire ngikara nake ta wiki ta ithatu akinjira ni akunjuria kiuria ngimwira njurie akinjuria ni kindirekire ni getha njure maitho to hari undu ahetu ngimwira nie ndiu yu ndu ndaigwe ndiu yu ndu njikite na ndiri undu njikite to ni ma nie ni kuigwa ndaigure ndahutio mutwe na gutiamenyekire nu no ni thutha mutheri ni acokire kumenyeka ni ngania wahutirie ni acokire akinyumburira akinjira yareriwo ni ihundira arutire nikio ndirorire maitho na nie ni ndaregire ngimwira matha kungikinya ni ihundira arutire nie no yoyo wi ngai wi iguru gutiri kundu atonaga ni anjeria githia githie na mbere akihende twakinjira ariruo ndarutirwo nginya nyungu to ni yabuthire riria anjeria uguo ni ndaririre muno ngimwira ndaco ngai anjokeria thakame ngie na thakame mwiri ngugia mwana hua noguo akoro hoya ngai uretu uramuoyo riu thaa ici ni ndiramwira ndina mwana wina miaka itandatu kahi nduite Steven Duati kena miaka itandatu na kena thari deu kuoguo muturire wakwa wathukire wathukirio ni mundu wa gukuthi riria nderirwo ndakirire mami ni ngugia kana nio na ngiuka mami agiuka kupasi atigire ndi na nda ya mieri mugwanja ni ndaheirwo kana kauga kahi ndangiikara nake muno ni ndacokire ngiona atumia manyonire kundu makirikwo ni tha mbokite karuri kuria kathoreki manyona makira father weho makimwira no mede kunyon kuaria nani mandu arage thibitari na guku Nairobi ya ndagitari wetagwo Dr. Withaka makidwara ngigeria guthambirio na guku thutha mikihaini to ndakimerire nie ni thiete Lions ngathie kikuyugirwo ni giko githithi ndiri undu ingikuona ndie thinjwo maitho matire na thina riu ni ndakianjirie guthie kuu kwa Dr. Withaka githambio muno githambio nginya ndagitari akiigua ni anoga na riria akinogire riu ngiona gutiri undu ungi ngituika rio wa guikara uguo ngikiuga njeterere ngai tondu ngai no we ukoragwo na kiugo kia muico kia mundu na riu ndi na miaka 12 kuma hindi yo ndora maitho ni nginyitie riu miaka 12 riu niguo ngugaga ndi ngihoya mundu wothe wa wendi mwega ni tondu kwe bere juge kwe mutumia we ho witagwo riri we taririe ni foundation igite aigite children some ha musatha ni riria anyonire ni aringirwo ni tha akinjoera ciana igire tondu na kimwana gi standard ki form 3 na akinjoera kau ndacokire kugiake na miaka 6 ke na thari ni riu akimogoya ni we wikaraga nao na nginya gwe ciana cia brother yakwa oire nyina wao wathire na githie piyo na ciana icio ni ndatiganeirio to ire tutwire riu akioya akianjiriria children so munao kuoguo ni na ni ngugaga kaire tugaka nako gakwa kagiire mwana agiire mwana na nginya tukirigwo nginya no nginya ngirigwo thutha na mbere ndie ngiremwo nginya ni guthita mwana kio cio to nie nginya ndia mumenyire riu mwana o ni nie ngiikaga nake kuoguo ni ndirahoya andu a wendi mwega tondu mucii gwitu ni ndanyararirwo ngimenwo to ndikiri nginya aciari kuria ndahikire nakuo ni ndaregirwo nginya he ndi ndahuriirwo thimu ngirumwo ngirwo ku ndikana coke na thutha kuoguo ni ndingihoya mundu o wothe ungirigwo ni tha mundu wa wendi mwega tuone tu wikaro na ciana ici ciakwa tutige gukombora tondu ona gukombora
no besa turaga turahoerera cia ukombora na ringi ni iroka tukaga tukahingirwo nyumba tondu okone ta nyumba eno tuikaraga ni gaciko na turihaga ngiri igiri o mweri ndiu kuogwo nikio ndirauga ndiyarie ni tondu njugire ndiri wira ingihota kwirutira tondu ona mundu angenyona ni maone ndiri wira ingihota kurutona atia tiga wira wakwa wakuhura nguo ciakwa kana kindikiri kibaru ingihota nie guthie kuruta ne dorete giyete andu to ne thia nginya gwatumia andu turi arata nao ngathi ngamera nie ndaga gya kuheciana hwaini ngamera nie ndire na gya kuheciana oko mundu ne gukiringo ni thakirie na kio kandutira tukona gya kuria hwaini ucio ngukuri hindi tukinyagirirwo nginya tugathio gutukararira ngera nginya ciana ne igukira cithie thukuru rucini uguo na matikae kuria tia kana tia mundu okiri atahie mai anyue to gutikiri undu ngitugwika no tugire tweterere ngai to ndikiri undu ingika nikyo ndiramwira nie ndirakirwarire uguo ndi mugima nie ndirare na handu ha kana ha ndirarwarire uguo ndi mugima na ndi mundu uria rutagira wira na moko make to nie ni ndutete wira kundu kuingia ndu ni manjowe ndirauga ria mbere ni ndarutaga wira kuria kifuti gwetagwo flowers ni ndutete wira kuria kwa mahua karia roses ngirigiriria na kuria ni ndutete kimurea thibitari ni ndandikitwo ni muhindi wetagwo fipuru nenda hikuraga kou ngithambagia kou na ngicoka ngireu ngirigiriria na guku kehafam wira ndu ngiona gutiri undu ngi giandiko wira nginya wakuriithia mburi ndiatuire ndeithagia mburi nigetha ciana ciakwa cione gya kuria na tu ni uteithio nikio ndirauga mundu wothe ungiringwo nitha arikwo nitha arikwo o ni uri ahuana nikio ndirahoya ndimwinyihirie mundu wothe ungiringwo nitha atuteithiririe na muno muno tungiona nginya gwa guikara no twire ngai ni wega ni tondu ona gya kuria gya kunywa ciothe ni thina tutangiheo gutiri undu ngi tungika mwirani rwa Njata TV ni we igwira nyina wa Njeri akiaria na ni waigwa maundu maria onete na maria hitukiire na maundu maria mothe ageragira hindi yothe akoragwo atekuona ni ma wona andu menyaga mena mathina na wasemane na mundu wina mathina munyitagirire muteithagiririe muoyagirire na ukamuthaitira ukamuteithia akinye ikinya riu ringi ria guthii ni guthii ni tondu wa ndumiriri ya onjoria ni tugucokereria ino ni Njata TV utheri wa ruriri mwiroreri wa Njata TV we twendete muno nawe ugatwenda na ugatuiyukia na ukaiyukia tabarira ino itu ni twacokereria na turi ona mutumia uyu ugwitwo nyina wa Njeri na niwe muthoni na ni waigua maundu maria hitukiire na ningiuga atiriri tutanathi na mbere ni wega kuririkana mutumia uyu he hindi onaga o ta uria nawe urona na ta riu ni uranyona na gugiuka kiundu agikorwo riu ndarona kiundu ni guka giukaga ikaraga wiiguite hingo ciothe na to kwiigua tu riria urahota gwika wega ikaga wega na ukarumia wega ucio na ukauthingata na ukenda ngai muno na iheo iria akuhete ugacirutithagia wira nyina wa muthoni ena ciana icio ithano na niwe uracirera niwe umenyaga ikuria ki niwe umenyaga ikunywa ki ona uria iguthoma na reke ngwire tiga tu kumagara na kugeria uria gukiona kanyamu no agithia kwaya ya gathoreki na akaina kuo na agatungata ngai we no uhote gutungata ngai tareke tuthie na mbere tumuigue agituhe maundu mau mothe ni guthie riu aya mbere njokerie mweshimua kuina ngengatho gitumi he hindi ndamuririire ciana ciakwa cingatitwo ici cia iti na ni andihiire thukuru kuoguo ni ndirakianda kuria mundu wothe ngabana MCA aitothe gavana oyo kabogo ona mweshimua Uhuru kuri uri mundu wothe ugurajigwa hari ari ni ndiramuhoya kwa endi mwega mwitikire kundeithiriria ni ona koro kwi mundu kwirutira atuteithie na kaburoti ona koni ka 40 by k ndiri undu ndurarega tuone uikaro tu tutige gucoka kugiika ringi tondu ni undu wa nginya mwana no ona ndina nginya tucucu ndikire undu ingika nikio ndirahoya uteithio na ithue tuthia kanitha wa Kathoreki wa St Monica Raini ni ndire yaria ngauga nie ndi mukwaya ona itekuone ndaugire nyinire ngai
tondu ndiramenya wega ati ifukuria ngai ni riugite ati ona twaga kumuinira mahiga no makamuinira ngioya ikinya ria kuga nyingire kwaya na ngithi na mbere na kuina riu ni ndirahoya ona mundu wa wendi mwega mundu ngihota guka kuoya nyimbo iria tuinaga noke atuere ona ko ni na ciana ici ciakwa nigetha riria turaumagara guo tukona ona ko ni tukuhota kwendia tukendia tukona agia gwiteithia handu ona ha kuhoyaga ni tondu ni maharia mundu akinyite nie ni nginyite muico kuhoya andu ni tondu ni nogete tondu no thie ndide ndinikite handu ona nyone siringi 200 ukari guka 200 ni tigiti ka ni gia kuria ka ni ki jugira de nyina ciana de si komada nyina wa ciana ithano uria mukuru ni akihikire riria ndarwarire agithondeka ni ngukwa ndige ndimutigire ciana ndimutigire thina akihika atakinyite wa kuhika riu ena twana tutatono wakire kwake ndakigiaga wakere e secondary e form 3 wa gatatu ni nyina kana gaka uyu nake wakigeire kana wa kana nake me hamwe na no cio wageire kana me standard 8 wa gatano ni kana ke hau ke na thari ndageire hua no guo gwathi uria gwathire ni ndirakihoya ni okoro ona kana ni uteithio o mundu wothe angendeithia nginya ni undu ucio wi secondary kana ya marathi 8 no heane namba yakwa ya thimu uteithio wothe ingiona na namba yakwa ya thimu ni 0712 329 307 na ngai wa muone ekumurathima mwiroreri wa njata ndamugeithia njitagwo Margaret Wairimu kana wa karugi ngoragwo ndi itura riri ria kimuga banana laini na ndeithagiriria andu aria matari na hinya ta mutumia we haha nituteithanagia nake na nituteithanagia nginya na soso akoro ni mokaga tukarangia ngamahe mataro guo ni tondu ni nyonete maingi nie ni nyonete kabere ndi mundu muthiangu ndi mundu onete maundu maingi nikio njiguaga hinyiririkite ndona mundu akihinyiririka ni njiguaga tha ndiendaga mundu urahinyiririka nikio hanganagia nao na ngatigirira ni mona maundu mega leu ihoya riria ndirahoya ni atiriri itura riri rito ni turi na mumbunge wetagwo Paul Koinange na ingimuhoya ihoya riria ato atigire anyitithania na mutumia uyu ni amwirire ni akumugurira plot amuhingithirie ihoya riu riake nigetha nakio gikeno giake kiiganire njoke njire mundu ta Waititu Waititu ni aratuika mumbunge wa guku gwitu very soon ndimwire ateithiririe mutumia uyu ni tondu ni ari ngoro ya tha no amutware hanene na amugurire broti ni ndirathoya Waititu hari ungikorwo ri uteithiririe mutumia uyu ni tondu ni kuri na ngai matuini na ngai ni egukurathima riu njuge nie ndutaga wira ucio wa guteithiriria atumia ya akuru na atumia taya ndiguaga thithi ni tondu ngai ni aheaga gia kuria na gia kunyua ni iguru ria atumia taya ni tondu ni ngai waheire kiheo kiu njugaga ndikirutithie wira ni tondu ni kuri na ngai matuini na ni njui ngai ni ari ndathima iguru ria andu aya nie mutumia uyu ri ni ndamuwi kabere riria atorite maitho tondu tutiakiri haraya nao turereirwo handu hamwe no riu ni acokire akiura maitho na agiuka akianjia kungaira akinjuria riu nie ngwika atia na ndina ciana haha ngiuga ni tukumenya uria tugwika ni tondu ni kuri na ngai uteithanagia ngimwira ni tugucaria njuchini uria ukuona ha guikara na uria ugwi ukuona gia kuria na uria urionaga gia kunyua riu ni anjirire atiriri kairitu gaka gake kena kiheo ngimwira ndukahingiririe kiheo kia mwana ucio muthenya umwe no agakinyanira akinyire nginya Uhuru nigetha amugire poem iyo ni tondu gikiria gikeno giake giturite aturite eririirie gukinyira Uhuru na ni njui ngai uria tuhoyaga mwana uyu ni egukinyira Uhuru na muthenya umwe ni tugathie naugire Uhuru poem iyo na ni ndirahoya mwiroreri wa Njata TV kungikinya kungikorwo ni uri na undu ungiteithiriria mwana uyu kiheo kiu giake twirao tutikahingiriria iheo muteithiririe itu nigetha kiheo kiu giake gi succeed na githie na mbere
Rä u må tumia ä yå nä tå teithanä tie nake nä okaga gwakwa ngamå he gakanyamå agåka kå rugä ra ciana ngamå he tå karia nake ngamå kå rä ria endia agathiä na mbere na må tå rä re akaga kå rwo nä hinya nä kä o endete gå ka gwakwa na to å yå nä ndeithä tie nginya cå cå angä akå rwo na tå gathiä nao nä tå thiä te haraya nao na nä maiguaga mataro makwa na okorwo ndä må nini kå makä ra nä maiguaga na makanjä ra matå rä te manjoeire moko igå rå maugaga mwathani aro ndathima riumagarä ro rä akwa na ihå ndå kä ro rä akwa na nä ngenaga nä ngai tondå må kuoerwo moko å guo ndirä ndararä ra tå tirä twaga gä a kå nyua na gä a kå rä a na nguo cia kwä humba ngai nä atå teithagia mwä roreri wa Njata TV ona makä ria thirikari ä no itå ingä må hoya tondå nä gå koragwo na mbeca ici cia gå teithia andå taya na nä andå aingä må no thiä te kå rä o ngaigua matikinyagä rwo nä mbeca ici ingä må hoya må teithä rä ria andå taya nä getha mahote gå thiä na mbere nä getha mä rigo nayo mä rigo ya andå ä kahũthahå tha thirikari ndamå hoya teithiai andå aya na makä ria MCA wa gwitå teithia andå aya nä aingä nä aingä itå ra rä rä ritå na må ngä hota kå makinyä ra ona ni no ngä kene na njokwo nä thayå nä tondå nä ndutä te wä ra må nene må no nä ndutä te wä ra wa kå rå ra gå kå tå gä kaga atä na njokerie Njata TV ngatho må no nä tondå nä matå nyitä te guoko na nä mathiaga magä tå nyitaga guoko nä tondå nä ihinda rä ngä tå rarä na cå cå ngä na nä arateithä rä irio ihinda rä ngä tå rarä kawaida na nä kå rä na mwana å rarä må rwaru na arateithä rä rio na arathiä indie nä Njata TV rä u ingä hoya thirikari itå na makä ria må no atongoria aya itå må nyite å ndå å yå na guoko må nyite å ndå å yå na hinya nä getha må hote gå teithia andå arä kå gå teithia andå aya na nä ingä må he namba yakwa ya thimå nä getha tå hotage kwaranä ria na nä 0715 417 415 0715 417 415 wa karugi gå thiä nä gå thiä ti gå coka na thutha na nä tå thire o biå na nä å reigwä ra maya nä mo maå ndå marä a makoragwo gå kå thä gå kå må hå ro wa riå a twathä nio må no nä tå menyaga atä ngai no yo ngä hota kå menya na hä ndä ä rä a magerio moka mahana ta må ihå ro nä tå menyere kå nengerana maå ndå maitå mothe kwä Jehova owe må tå gitä ri na må tå rå mbå ia nä arä tå hotanagä ra nä tå racokereria na wona twacokereria nä tå kå igua neighbors na andå arä a maikaraga thä inä wa mburoti ä no makä aria igå rå rä a nyina wa Njeri nä gå thiä rä u nä wega må no mwä roreri wa Njata TV nä twacokereria Njata TV nä å theri wa rå rä rä na gå tirä maå ndå mangä na manene å ngä ona ta maya handå hangä tigo thä inä wa Njata na tå rä o gå kå thä inä wa raini kå rä a kä nothua na tå rä o kwa nyina wa Njeri na neighbors nä maretambå rå kia na makeyaria rä u na må irä tu wake nä ekwaria nake tå må igue maå ndå marä a mamakorete na reke ngå ire nyina wa Njeri kå rä a oimire rä rä a onaga agä coka gå coka kuo atekuona akorire nä kwagayanä ro indo nä kä o rä u e haha e må kombori rä u rä nä atä a ngä ka ta mwä rore ru nä atä a ngä rå gama nake no tå kå heana namba ya thimå reke tå maigue kå marä two makwa njä tagwo rä thiä mwä haki ndä kä rathi gä a kanana na nä ndä mwana å yå nä mamitå na ndonaga tå thiaga kuhoya å teithio ingä enda gå teithä rä rio nä å ndå wa mwana mwana nä wakwa mwana nä wakwa na ithe wa mwana nä arägire kå må teithi no nyende oyerwo ikinya nä guo ateithagi mwana wake kumia rä rä a ndagirie mwana heya gå teithio nä ma tå thiaga village market kå hoya å teithio mahoya maitå nä twakä rwo må ciä tuone handå ha gå ikara tumä o komboro-inä amarä two njätagwo ruci Njeri Nduta ndumakaga nguo raini må thoni nä ndä må ä kuma tene twarä magia nake kahåa-inä no 2007 nä arwarire na akä å ra maitho
Rĩu akoragwo aikarĩte ũguo mũciĩ. He mũhinyĩrĩrĩku, ndarĩ mũteithia. Tũngĩũria mũndũ wa wendi mwega amũteithie, one handũ hake ha gũikara, tondũ ena ciana ithano na ndarĩ na mũndũ wa gũcirorera. Kwa majina mimi naitwa Fadhili Mrombo, na huyu mama nimemjua kwa muda sasa, ni jirani yangu, nimekuwa nikiishi naye huku. Matatizo yenye yako nayo ni matatizo ya hali ya juu, naweza sema, sababu hana macho na nyumba tunazoishi za kukodisha, lazima alipe nyumba. Na pia kuna watoto wadogo wenye hatuwezi sema wanaweza msaidia. Kwa hivyo kama kuna mtu mwingine anaweza jitolea msaidie, itakuwa ni kitu cha muhimu sana. Sababu maisha anayopitia hapa ni magumu. Hana mtu wa kumsaidia. Watoto wakienda shule na baki peke yake, hana mtu hata anaweza msaidia kuenda choo. Na pia kama kuna wasanii watu wa kumsaidia wajitokeze wamsaidie, maana maisha ya ni magumu tena sana. Kama kuna well wishers kama the county government, my MCAs, makanisa, kama wanaweza jitolea wamsaidie, wamuonyeshe the next step forward, itakuwa ni kitu ya muhimu, sababu vile inakaa maisha yake yatakuwa magumu, ni kama yataendelea kukaa hivi na vile tunamwona anatabika kila uchao. Hata sisi wenyewe tunataka kumsaidia, lakini uwezo wetu wa kumsaidia ni kidogo, na msaidia kulingana na chenye tuko nacho hapa kama majirani. Kwa hivyo kama kuna kama governor, county governor, county government ya Kiambu inaweza msaidia, ama ma MCA, senators, even well wishers wenyewe, kuna uwezo wenyewe wanaweza jitolea wamsaidie ajikwamue kutoka hii maisha anaishi magumu. Watoto ni wadogo na pia wanamhitaji yeye na hana macho. Ndingienda kuihoya kuria andu aria makoragwo na mbeca ici cia disability guku gwitu, ni njiguwa na bununu ni kuria andu maheagwo, no nie ndiri ndaheo onake, ona kuria angi matari maheo. Koguo ni ndingimoria metikire tu, ni tondu ni mbia ciarutirwo ni thirikari teithiriria andu aria matarehota, metikire tu guteithia andu aria mataraheo. Ndani ndi umwe na Ngai wamuonie kumurathima. Ni ngucokeria eroreri othe a kipindi kia Njata TV ngatho, mwiroreri wothe wiroragira ni ndamucokeria ngatho. Njoke njokerie Beni Githae ni undu wa kipindi giki giake kiroragirwo, ni tondu ni kipindi giteithagia andu aingi aria othe matehotaga. Ni ndingiheana namba yakwa ya thimu mundu othe ungihutio na arikwo ni tha ni undu witu. Namba yakwa ni 0712-329-307 0712-329-307. Mwirone wa Njata TV Guthii ni tuthire piyo, tuthire piyo na tuhakwe kurikia riu. Ohe na maundu meri ngienda kugweta tutanathie. Wa mbere, Muthoni ari ciana ithano, na tondu ndonaga kana kamwe gake kanini ni kamwire maiyo, ona ni ta kairwo maitho tondu ni kana kanini, ona ni hindi ge class 7 riu, na gakihenio ni mwanake gutuikaga ni mwanake wa boda boda, na gakahenereria mwana uyu akigia nda akigia ihu, na riu ni mwana uciarite, ni mwana wina mwana riu. Mwana uyu ona ni aracokire thukuru riu, na mwana ararorwo no nyina uyu utarona. Sifo ni oyu horo oyu wa itura. Ona mubunge mheshimiwa Koinange ni oyu horo oyu. Nituraahoya ruhonge rwa ciana thiini wa Kiambu County kana ona bururi-ini ikinya rĩrĩa rĩngĩkinya mwana uyu ateithike, tondu ithe kuratuĩka no aragĩthũkũma. Mwana uyu ateithio, kana gaka karerwo nako kana gaka kahote guthoma, tondu ni mwana ugite mwana cuwe na wakiigua nake ndarona. Ngathaitha muno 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 thirikari itu, uhoro uyu ni urorwo wa kana gaka, nigetha kahote guthoma na karikie thukuru karia kangi ogakiongaga na gagikuraga. Uhoro ucio ni urorwo. Wakeri we wa itura riri fio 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 family ino ndeikaire wega, na nijoi we no hoti wa kuona kana kamwe
ukoe uga gaka ne guthomithia unyite karya kangi uga gaka ne ngurora urore gaka kangi uga gaka nako ne guthomithia ona no munyitane ta itura muga ndo ane megwakiro handu gathunu maikarage tondu ni urona ni gukombora makomborete na nyumba ile makomboreirwo ni mbeca ici cia kuhoya hoya ni twike undu nyumba itu tondu ni mwene twikaga undu ungikienda kurugama na family ino no umanyite na namba ino na niyo ya muthoni uyu utonaga ni 0712 32 9307 0712 32 93 07 ungimariria ucenjie muturire wao umakinyukithie ikinya ria guthii ni guthii ngai witu ni agukurathima ni nani ndakwendithiria feva ya ngai na ndakwendithiria gukinyukia muno na gutherema guthii ni guthii ti gucoka na thutha handu ini ha mwoi wakwa gathuru wa ngai na handu ini ha kezia wa mwaura uria ari we mutabania wa kibindi giki ona mutabania mukaru Shem Kinyanjui one Ben Githae gikwira guthii ni guthii ti gucoka na thutha ino ni Njata TV utheri wa ruriri ngai witu akurathime turionana